tugucheragenya kwanyu yes. kanithaine yes. nigetha tukorwo twina service emwe yes. guko nigwa kameme tv ni tafarira ya kumatha ngai ndira gukorwo ngigutwara emwe kumwe nginya kuri githurai kanithaine wa Christian Foundation yes. International nigetha tukigwe uria kurathie na mbere let's go
Yeah.
poa yeye ni kwa Apostle Dan. Apostle Dan kanda wa Christian Foundation International. Please no ship no radi na bere to goleto ni lusenganga. Twa bo thumura nini ni gatha ngure shiringi girigana ni ndinegera mudu tukirekia tafarire no. Tengera kuria Mpesa then wa pay bill number wekire 77382. Yes. Eni account wekire kiugo K utume shiringi 99. Ekejokere ringi. Tengera kuria Mpesa pay bill number. Wekire 77382. Wana weko huo ushoke wekire account ni K. Weko huo utume shiringi 99. Wale kia wetere tondu shiringi girigana ni mwe nigo korogi negera mudu. Na nigo nyite wega tengera Mpesa pay bill number 77382 account wekire K. Amount wekire shiringi 99. Yeni. Johnston ikirajira kuri githura imeshika moto. Kamewaka kuwaka. Na tureba tukoro tukishoka githurai. Tondo Apostle Dan ya dhahalele hili ya salmon. Kiko kia gai. Kwena salmon. Dhuwaru iboru. Yeda tutoro imwe kwe mweginya kulia. Kulia githurai. To the direct. Kabisa. Yes. Kumada gai mwadhani ya rogo osho. Jesu ni mwega. Na hedeshio the. Anetuhorele Jesu retodo wa wega wake. Aleluya. Ushini wa mwadhani ya wawo mwadhe tenagekeno. Na kuhonoka netodo wa mwadhani. Netukenete netodo wa gai gutuwe na fadhino ujega. Todo kanitha wa tafarira ya kumada gai. Umwadhe tuigoku Christian Foundation International Ministry. Yidhuraigi ya 44. So adwa 45, adwa Kawa Westi, adwa Roisambu, adwa Aroiro, karibuni sana service ino itu ya bere na kurea, ogwo the mura aturela. Jesu ni mwadhani. Hallelujah. Tuholela Jesu roe tukekena nudwa praise and worship. Amen, amen, amen. Toro ni matu tuwalithi ya wega. Thank you muno Rusi. Na mwenori oge studio karitei mwadhani ya rogo osho. Na DJ Frank. Hallelujah. Uendam ya mwe tuned, negeta tuigwe kigoki ya gai. Rushini ni wamudha nya wawu mwode, gai ni mwega tornia tunegera tafarine no, negeta tuote kumadha gai hamwe, guko kanitha wa Christian Foundation. So tuigoko, kanitha bitoe haa hayata kwa mwa Afrika, guko gedura higi ya 44. Na netukenete muno. Na before daya kigoki ya gai, to dagikano sidhiete, nedamenya dagika na itotidekete, na noto kuigwa kigoki ya gai. Na umothe mutumia wako watu inake guko ona hamwe na shirika aitu aremoke te first service ga yaromu radima nikwada kumunegera na fadhino nikwada gevye kanidawa akitafarino ya kumadha gai anya unagina mitaboini na umothe na kenye kuoneka karibi sana lebre mwaka Wadhani ya gosho. Amen. Wana sifiwe. Amen. Getago Monica, Reverend Monica Bogwa nehono kete Mwadhani ni Jesu. Mwadhani ya gosho. Inyo mwekura Kameme TV. Damu karibisha. Zaino wake gogona geke. Mwoke toshiriki hamwe na inywe. Zaino wale tuwale Jesu. Karibuni. Amen. God bless you. Gaya kuradhime, gaya kuradhime. Nitodo wawega, nitodo wawegosho. So, dagekano shidite noni guwea na fadhino. Tukigwe kigoki ya gai. Na negeda goroshi toshiradhimo. Fasave sine no. Na tafarine no ya kumadha gai. Toro kiyo kia gai kiyuga gawe aikaraga taehidete noni onekana gane korela mamwedhaga. Na toro kiyo kia mwede nyamwa mwede nituwara hukanege da tuwede gai niego tuonekanera. Ibiyo tuwego kufurori ni nareame jaya furori kuri yago dhe mutu unite mwede tuwerera gai ya romu radhima gai niyado mwede na kiyogi ya kuroshi ni mwede nyamwa mwede. Leke ito hoi negeda tuwe kiyo kia gai. Netuwa kabere ya kuitha wa mwadhani wito Jesu Kristo. Netuwa gote ya todo wa wega waku. Wewe utoraga we gai na dogaro rukaga. Wewe gai doire.
rucini rwega ni tondu watunegera na fathi ino ngoro citu ni ikenete na igacia jamuka ni tondu mwathani igatagati ni kamithenya ni wabangite ati tafarire no yakumatha ngai no tukamihustira guku kanitha ini wa Christian Foundation ni twakugosha tondu ni privilege ino ngai utuhete ti tondu ndu wakwirutaniria no ni tondu watha ciaku ritwa riaku ngai rirogocwo ndakihoya mwathani kigo gikigithie gukiaria reke gikinyirire ngoro cia ingi aria rucini wa muthenya wa muthi uharireirie na nigetha mwathani makuigwe ona aria kwa kuhwaini utugina wega uyu ngai uroma kinyirira tukirekerine mokwini maku ngai utuike wega na ni wega ini waku na wa murungu so Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho mwathani arogocwo aria tugukuno tuikare thi ngai aromurathima na aria maratuirorera mekuria makiharirio na nigetha magithie nyumba ini ya ngai rucini rwa muthenya wa umuthi ni ngwenda kukwariria kiugo kia ngai na nigetha agikire ngoro yaku hinya kiria ngai aharirie kiroko kia muthenya wa umuthi nayo ndumiriri iria ngai ahete rucini ruru rwega kiugo giki ndirakiaria kina message kana title ndimihete na ngai gatiriri Jesu niwe kuriuka na niwe muoyo Jesu niwe kuriuka na niwe muoyo mwathani arogocwo na kio kiugo kia ngai tugukiona thiini wa ibuku ria John ama Johana ikumi na imwe kamuraini gake ka mirongo iri na imwe Johana ikumi na imwe kamuraini ka mirongo iri na imwe kiugo kia ngai kirauga atiriri nake Jesu akira nake Maritha akira Jesu mwathani ungirari kuo muru wa maitu ndangirakuire ona leo ni njui undu ungihoya ngai owothe ngai ni ekuwika Jesu nake akimwira atiriri muru wa nyukwa ni akariuka nake akimwira nake Maritha akimwira akimwira nijitikitie na ni njui niwe Kristo mwathani uria watumirwo agio oke gukuthi mwathani arogocwo haleluya kigo kia ngai kiratwariria haha kiroko kia muthenya wa umuthi na kigo kia ngai gikigithi ni fikuria Johana ikumi na imwe muraini wa mirongo iri na imwe conversation ino twaria kana story ino ni uhoro wa murata wa Jesu wetagwo Lazaro na niari na sister yake wetagwo Mary na ucio ngietagwo Martha na kigo kia ngai giatwira atia ati ha twathoma tondu story ino na gukurwongo ni tumiwi na before ni undu wa mahinda yauga atiriri ati hindi ya Jesu Kristo aiguire uhoro wa murata wake ugwitwo Lazaro ni akuite agiikara okuria thiete ahunjagia na ndathire na uhoro ucio wa kugia na ihenya to ni amenyete we niwe muoyo na uhoti na hinya wa ngai ni wendaga kuonekana riu kiugo kia ngai giatwira atia ati hindi iria athire kwa Lazaro agitungwo ni mwari wa nyina wetagwo Martha Martha akimwira ko ni urari kuo muru wa maitu ndangirakuire riu rucini rwa muthenya wa umuthi ni ndirenda kwariria mundu we ni umenyanite na Jesu no maundu maku matikoretwo magithie wega ona mangi ni makuete na ni ukoretwo ngoro-ini yaku ukiuria atiriri nie ndi ona ngai maundu maya makwa niki kiratuma mathiu mwathani arogocwo no ni ndirenda rucini wa muthenya wa umuthi nguhe ndumiriri ino Kristo arariria Maratha kamwira ati nie ni nie muoyo na nie kuriuka na nie ni nie muoyo riu rucini ruru wega mundu wa ngai o haria uraturorera ndirenda gukwariria kiugo kia ngai ngwire maundu maku maria mathinikanitio ona mangi magakua ni tondu ni ma maundu matikoretwo me mahuthu tukoretwo na kipindi gikoretwo giki bara nene ya mawira bara nene ya family tondu tumite mesi koretwo nene ya covid riu kihinda giki ni ndio turathie na mbere na kurikava na maundu makoretwo matagutweterera tondu mahinda no mathiete mahinda maya no turi no horo wa kwihariria na ni tondu wa campaign ni tondu mwako noguo wa githurano no maundu no mathiete na guthukana ndirenda jeririe ngoro ya mundu wihokete ngai na koretwo akiuria ngoro ini niki gitumite maundu makwa mathiu tondu kiugo kia ngai kirauga atia ati na kera Lazaro ari murata wa Jesu na kiugo giki twagithoma ni turona kiugo kia ngai Jesu ona kigia na uhoro wa kuhutio muno ni undu wa gikuo kia murata wake kinya akirira mwathani arogocwo na riu ndina ni ngwire atiriri ni umenyanite na Jesu na thabari ri okoretwo thieta nayo moritu mari okoretwo ogereire tigukorwo ati ngai ndakoretwo hamwe nawe ari o hamwe nawe no hari ino we witikitie ngai ni arenda kwigocithia tondu hindi habari ino yokire ya Lazaro Jesu akira arutwo ake ni tuthiei tondu murata witu ni akomete nigetha ngamukirie no matiamenyaga ni gukoma kwa muthemba uriku tondu matianyitaga maundu o uria Kristo amabundithagia thiini wa roho
tondu ni ameraga maundu na mihano no macoka mathie maikara hamweri akamera maundu na njirere mekunyita mwathani arogocwo so rucini rwa muthenya wa umuthi ukoretwo wi undu ini utarahota ku understand maundu ma muturire wa kuria mathiete tondu no guthie marathie na mbere guthukumana mawira ugathira nyumbekagia na githina muturire wa kihonoko kagia nduma no rucini ruru wega ndina ndumiriri ndira ngukwire atiriri we wihokete jesu jesu ucio niwe kuriuka na riu rucini rwa muthenya wa umuthi araria maundu maria moragitwo na magatwarwo kaburi-ini tondu lazaro ni akuite na agatwarwo mungu-ini haria andu maigagwo mwathani arogocwo no jesu ni arona mbere ya gikuo jesu ni arona mbere ya muturire waku ucio nguri as long as we bururi-ini wa aria me muoyo ndekiritikiritie uthie ukiri-ini mwathani arogocwo maundu macio maku makuite jesu no ekumariukia jesu no ekumarugamia ndira kwira mwari wa ithe witu kana mundu wa ngai nyumba yake koretwo na bara nene yake hiko ugakorwo gatagati-ini gaku na muthuri waku kana mutumia waku mutiraiguana na riu muturire ugutindikite ona ngi ni mathamite makoima kwao makauga kihiko kiu ni giathira na ni giakua na bara iwe rari kuo murera na atiriri wethie na muturire waku na mbere na nie nditware na muturire wakwa no ngiara guthwo na iguthaine ni arona maundu make ta mathira no ndi na habari njega ndirenda gukwira tondu menyanite na jesu na kiugo kia ngai kirauga tutikugerio na igerio riria tutangihota gwitiria riu rucini rwa muthenya wa umuthi kigeranio giki uri na igerio riri ni ukuhotanirwo ni ngai tondu ngai ni arenda kuionania muturire-ini waku tondu maritha amwirire atiriri jesu akimwira itikia tondu nie kuriuka riu rucini rwega jesu aradiri na kindu kiu gikuite wira ucio ni urakuire na urathira na haria urarutagira biacara urehererio no ndeto njega ni no tondu ndumiriria ngai ngai ni anengera nigetha ngwire ati kiu gikuite ena hinya wa gukiriukia ni tondu we ni mwihokeku na we niwe kuriuka na we niwe gutura wira ucio urakuire ngai ni ekuriukia na ekuriukia na kirigiro kieru tondu arauga ati ni kuri na mwihoko ona thutha wa muti gutemwo riu kiria utemeirwo rucini rwega ni kuri na mwihoko arahuka wikire hinya na ngoro yaku ithie na mbere ni tondu jesu niwe kuriuka na niwe uhoro ucio uri wa ma na niwe muoyo na riu uhoro ucio wa muoyo ni urona biacara yaku kana muturire waku uria urathie ona wi thibitari urona tari uguthie na mbere urathie na mbere kuhinyiririka riu ndienda ngwire atiriri ati jesu niwe uhonio na jesu niwe muoyo ucio na tondu ndetikirite muoyo waku ukumi uthie ukiri-ini gitanda-ini kiu kia murimu ndienda ngwire atiriri kwina muoyo kwina uhoro wa gutura uhoro wa gikuo thenge tondu ndugukua ni ugutura wionere mawiko ma jehova ni tondu niwe muoyo ucio na muoyo ucio aheanaga mwathani arogocwo gutiri mundu ungihota kugaruka uhoro wa muoyo ucio tondu aheana muoyo ni auheana rucini rwa muthenya wa umuthi mundu wa ngai ta wikire hinya we urona maundu maku ni mathiite na magakua na magatwarwo kaburi-ini kiugo kia ngai kirauga thiini wa ibuku ria Ezekiel ikumi na imwe muraini wa ikumi na igiri nake mundu wa ngai agitwarwo wetwo ni roho na mari mumu na maragia na mahindi maya mari mabari ya Israeli nake roho wa ngai akimwira atiriri one mahindi maya maraiga atiriri kinyitwo ni muico na magakua ona kirigiriro kiao ni githirite mwathani arogocwo nake roho wa ngai akira mundu wa ngai ugwitwo Ezekieli riu ratha uhoro mere atiriri inyue mahindi maya igua ikiugo kia ngai na inyue makaburi maya ma andu aya mathikirwo mwathani arauga ni ekuri riu rucini ruru rwega muthenya wa umuthi ine tafarithaini ino yaku matha ngai ngai araiga atiriri kiria gi kaburi-ini gura makaburi tondu ihiga riu ria kuremererwo ni maundu ni ekurigaragaria nigetha etane biacara yaku nigetha etane afya yaku yume nigetha etane muturire waku wa kihonoka urugame rucini rwa muthenya wa umuthi kuri aria metikitie na aria maraigua thauti ino o haria utu ndumiriri ya ngai ni weno mundu wa ngai ratha uhoro uge atiriri mwathani arauga ni ekuhingura makaburi riu ni ekuhingura kaburi gutikumakania kana ni ciugo cia guthinikanirie kaburi-ini ikinina kioneki giaku kia mucii ikinina kioneki giaku kia mwitwa uria ngai agwitite no rucini rwa muthenya aiaiaiaia mwathani arathie na kiu gikuite so wikira hinya ni kuri na mwihoko mucii waku ni ukurugama mwitwa ucio ngai agwitite ni ugukinyanira ona kampani yo shaitani arenda kuhinga ni kuri na murango mweru ngai ekuhinga tondu niwe werire Ezekieli rathira mahindi maya riu naniĩ ni ndiraratha hari yaku nigetha yagirire nigetha ucoke ugie na muoyo ringi ni tondu kiugo kia ngai ni kiama arauga we niwe muoyo ona ningi niwe uhoro ucio wa kuriuka
sori ukiria gikuete nidira kirathira muoyo theini waretwa nidira kino theini waretwa ya Jesu mucio cio ni wamukire muoyo ari ni amukira muoyo we uthine kanetio na family amukira muoyo theini waretwa ya Jesu ni tori matuine na tondu wewe mihoki Jehova uga dogi igerio takota gutiria riu wikire hinya ni tondu ni makuninire hagoko twina muini uretwo ruse nganga na niwo twineire mbegu ya ngai maugire matigire makwenjera marima mamege guthika no kigo kia ngai kiraiga atiriri mbegu ya thikwo ni gukue kuaga igacoke igacomoka ringi ni kuri na mwihoko tondu ni ukuriuka ni kuri na mwihoko tondu ni ugucomoka no ugucomoka wina hinya kwina kirigiro kieru ya ngai irathirite ya revival ireta revival yagukue igwikire hinya nigetha hote kurwa mbara njega nigetha utoranie muthenya wa umuthi oya wega wa ngai yukwambararie ningenete ni tondu wakunengerwo na nidakorwo ngai nĩahe platform ngeraitha ngai ngamwĩra mũtwarithie na ndungata aritei arĩ o rĩ muthenya no ũgakinya nĩnya nĩguo ũyũ na nĩtwambũrũndũkũ kanitha wa Christian Found gũkũ gĩthũrai gĩa 44 haha ĩtaka so kũrĩa guothe ũtwĩroreire twĩna second service after ĩno tondũ na kũmatha ngai so tũgũkorwo gũkũ second service nĩgetha tũthiĩ na mbere so nĩndĩrakũnyita ũgeni na maenĩcĩirie gĩthũrai gũkũ tũnĩmũratũtime rekei kĩami tamuke nigetha tuthie na mbere na kunyitanira tondu kiyo kya ngai kiragwa ni kuri na ya ngai ndakenire hedi amuthie nyumba ya kuri na kuo akoiganira roro hau iyo no pet ne appetizer iyo ni starter uka nyumba ini ya ngai nigetha turathimwo hamwe so ngai arokurathima na gwikirega wake uthie na mbere na gukuigana kiroko kya muthenya wa ngai riu ni ngwenda tuhoe na nigetha turathime kiu kigo kya ngai ture ngai ni wega ni twa gucoka mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku watwĩra nĩwe muoyo na nĩwe kũriũka waku waku nĩ woheanarathina indo icio ciakuite o toguo mwathani aro aukĩre ũkĩmwĩta na niĩ ndariaku nĩ ũrĩa andũ acio mathaburi-inĩ kĩao nĩ ndagĩc thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ũyũ ũgũagĩkuo rĩĩtwa rĩa Jesu ũyũ mũciĩ wake ũgũkuaga nĩ ndarega kĩhiko gĩake gĩtigathire thĩinĩ Yesu ni da biashara kugia kero kware twari ya seria moyo sio ni tondo wa we ni twago so ona ni tukuria mwa yogi akuma dhani kimarathime na wega wa kugai ukinya hede ngi zaidi bitu na platform ino mwa dhani ile bitu chofa ya kameme na lemaruta gabira ku ina bena kumatugata na kumeka wega leke madina bena mwa dhani na kurathimone ni nabena gotwe platform ni twagikena ngai na twagucokeria gatho na ni wega ini waku na wa murugu Jesu Kristo twahoya na twacokia gatho amen once again at the Christian Foundation International Ministry tugithuraigi ya 44 tuyaheta kwa mu Africa so ni damu nyito geni tuthie na mbere akurathimo ni ngai ukai kanitha ini wa Christian Foundation nitagwa apostle Daniel Bogwa na nabai tuli ogenda gutunyita nayo ya thimu no tukinyirana na mbere no 0707 76 29 6 wahura ni ugukuhota kwasira na wa secretary tukoragwo ku muthenya gwa dadaini ukani tukota kwaraniria ivyo ni ngai sima shalom shalom ngai arogoso so itu dina bere sam Oh, no.
Oh yes kabisa ogetwa mukiremwe kwemwe kuma kuri kanitha ine wa Christian Foundation International mwana wa Gathering 45 kula twa tugatero ne Apostle Dan twashaka twatogolio na Roibone Lusenganga na twake twika dwakora thimu muno na ngehoka atikigo kionege ya gwaka te maudumashi mara onekana makwite muture ine waku Jesu ni aroka nigetha amaliukie na tugithiega na mbere ne ngulire itharire no ndinegera mundu ngishiringi ngiriga na rimwe na nejira hothu mutho no gutengera kuri Mpesa thini wa paybill number ugekira 7732 account okadeka K